Bindi ya icera ria kamiti ya bunge egi NGCDF gicigo-ini kia bunge gia Kirinyaga Central ikinyabara uthii wa na mbere wa ceceni ya Ajira Digital. Mwikariri giti wa kamiti ino Beatrice Elachi ugite ni kuri na bata munene thirikari gwikirira bari kuongerera kigina ceceni-ini ici niguo gukorwo na computer na internet cia guteithia muigana munene wa andu ethi aria maretha mawira. Thina uria munene twinaguo ni ati kundu kuingi gutire na fiber. Koguo ona munene akiugaga ni twenda kuona ciana ici kiruta wira. Ciana ici already ni iraruta wira na marageria kuruta wira thini wa gadgets ciao, ka ni thimu, ka ni ndu. No kiria marahoya, number 1 tuone fiber, number 2 tuone backup ya thitima tondu ne ona iri ona thina. Mubunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuria andu ethi mubike njara mawira-ini ma mitambo ya kiriu amurite matige kwibocia bari migunda iria matigeirwo ni aciari ao ni ithenya-ini riu methe mawira maria mangimabotithia kwirugamirira muturire-ini. Tene ni kahua na chai cia tongoragia no riu ni technology tondu ona koroti ino riu iri kwe ya Ajira Center ya Ajira maundu maria mangi marekika ni ati ni diaspora koguo mbeca itirokira kuhitukira kahua na chai. Aria mateithikite na tabarire ino mugite ceceni ici ni ikoretwo ikimabe mieke ya kuonjorithia bururi-ini na mabururi manja makienda thirikari kuongerera macini ceceni-ini icio kuona wagi wacio ni uroraga ngoro andu ethi aria mangienda guka ceceni-ini ici. Ungigia na laptop nyingaingi iria ingikorwo ikibuthika na iraruta wira wega no tuone ayuthi aingi makiguciririo ni center ino. Maya mokite riri thirikari ikoretwo ikimenyeriria andu ethi kuiyukia mieke ya kuona mawira kugerera nenda cia ukinyaniria guku thirikari ikiuga ni irathie na mbere na mutaratara wa kwethera muingi mawira nja wa bururi. Ngiribotera Inooro TV, njetago Masi, Wadia wa Muriithi.